Mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩkuo minista wa kĩgĩna gũkũ Nyandarua Mĩrĩ Kamande arekinyĩtie gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha ĩtanyĩte gũkinyanĩria nĩguo kũgacirithia ũngania wa igoti njĩra ĩmwe arĩ kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo gũthinga mahoro marĩa marĩ kuo ũngania-inĩ wa igoti. Nĩ tũgũkorwo na digitization ya revenue collection na ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩ gũtirĩ mbeca tũkoya kana mũndũ mũikari wa Nyandarua akaneana ciĩ cash, ciothe ciringĩraga system-inĩ. Koguo hena system ĩgũka that will have 100% cashless system. Mikia gwĩka ũguo nĩ gũthinga marima marĩa marakoragwo mbeca cikiũrĩra cia Nyandarua, andũ amwe makaga kũrĩha, andũ makora twaikara ona mwaka mbeca icio citarĩ cia collected. Augĩte ihinda rĩrĩ marongania igoti rĩa mũigana wa ciringi mirioni 653.5 rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ arĩguo rũtongoretie harĩ ũngania wa igoti, akiuga mbeca icio nĩ cirabatara kuongerereka nĩguo gũkinyanĩria motungata ma bata kũrĩ mũingĩ. Through His Excellency Dr. Kĩarie Badilisha nĩ tũhotete increase kĩgĩna gitũ kia revenue collection which turongereire from 653 which was a 27% increase. Kũrĩa kwa education nĩ mahotete increase revenue yao, okorwo nĩ kũrĩa kwa health ona kuno ma increase revenue. Trade licenses nacio no tuhotete increase revenue na icio ciothe through His Excellency Dr. Kĩarie Badilisha. Nĩ tukoragwo na round table every month that ya ko make sure that all departments are involved in collections. Gatagatĩ ka mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire ũngania wa igoti Nyandarua nĩ thirĩ wa thirikari nene wa igoti rĩa tĩri mũigana wa ciringi mirioni 60.2 na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhotomia ũrĩmi na ũkui. Ona gũtuĩka minista wa barabara Nyandarua Cecilia Kĩrĩra nĩ atarĩirie mĩbango ya kũgacĩrithia barabara citiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ twakorwo na ihinda rĩa kwaranĩria wega na ndamera rĩrĩa tũrathondeka barabara, macini cia gũthondeka barabara ti nyingĩ, no nĩ tũkoragwo tũgaĩte itũra rĩa Nyandarua kana Nyandarua kaunti tũkamĩgaya maita 5, tugakorwo na unit 5 tuhũthagĩra na machinery. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon.